Nĩrĩ gũkoretwo na rĩera rĩa wagagu rĩrĩa rĩtuthuritwo nĩ ũrugarĩ wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Komicona wa kauntĩ ya Lamu Irũngo wa Macharia oigĩte atĩ thutha wa gũtaũkĩrwo wega harĩa ũrugarĩ ũyũ ũngĩbacania kauntĩ yake, ndegwĩtĩkĩria watho wa mĩcemanio ya ũteti ũregerio. Nataka tuhakikishie wote saizi na tuseme kwamba kama amri imetolewa na serikali kuu lazima tuitekeleze. Kwa hivyo wale ambao watapanga mikutano ya siasa, ukikuta tukisema haitaendelea, usikuja kutulalamikia. Mũmbunge wa kauntĩ ya Lamu oigĩte atĩ harĩa rĩera rĩa ũteti rĩroretie bũrũri ti hega, na nĩkĩo kwagĩrĩire mĩcemanio mĩingĩ ya hamwe ĩrĩa yagĩrĩire kũiguithania mĩrũgamo yothe ndereti-inĩ itiganĩte cia bũrũri nĩguo atongoria mambĩrĩrie kwaria na rũthiomi rũmwe. Siasa zijaanza, kuna watu wamekufa wawili already, sio? Sasa tumuombeni Mwenyezi Mungu atupe viongozi wema na viongozi wenye kuleta watu pamoja. Hatutaki watu kupigana. So tuombeni, kila mtu akiswali tuombeni Mwenyezi Mungu yote atakayakiwa, lakini kusiwe na vita Kenya, kwa sababu Kenya ni muhimu kushinda watu wote wengine. Na rĩrĩ ndereti ya gũcenjia watho ĩrathiĩ na mbere na kũrĩrĩmbũka, atongoria kauntĩ ya Lamu makoretwo matekwanĩrĩra mĩrũgamo yao kĩng'ang'a-inĩ, ĩndĩ maroiga atĩ ti guoya menaguo nĩ kwamba gũthima rĩera, no mĩrũgamo yao nĩrĩkĩtie gũtuo na ngoro. Mimi nasema bila kuogopa, kwa kifua juu, mimi ni BBI. Unaelewa? Mimi ni BBI. Mwenyezi Mungu alipotuumba hata vidole haviko sawa. Sisi matajiri lazima tuishi nao. Lamu hapa hakuna matajiri, sisi tumeishi nao. Maskini lazima tuishi nao. Mtu yeye akisema kule yeye ni hasla, anadanganya, anawachezea akili za wananchi. Kwa sababu gani? Ikiwa kwa nyumba yako mtoto wako ni dynasty, wewe utasema vipi ni hasla? Haya, wewe ni hasla, mtoto wako Jesse ni dynasty. Sasa hatuwezi kuwagawanya. Tusipeleke Kenya kule ambapo mataka iende. Makĩria ma ikundi 20 cia atumia nĩ ciamũkĩrĩte indo itiganĩte cia gũciteithĩrĩria gũkinyanĩria mĩbango yacio. Arĩa angĩ marabatara ũteithio ta ũyũ magĩtarwo atĩ manyitane ikundi-inĩ, tondũ ngombo ta ici cia thirikari citiheanagwo kũrĩ mũndũ kĩũmbe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Rahma.